Thutha wa kũmbwo kwa komishoni ya ithurano na mĩhaka, mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtie komishoni-inĩ gũtabania mĩhang'o yayo na wĩigĩrĩrĩki mũnene, amu marĩ na mwĩhoko mũnene nayo gũgatema itemi harĩ gũkinyanĩria mogarũrũku ma ũtongoria mwega ũrĩa marenda mwaka wa 2027. Nĩngwenda kũria arĩa matuĩkĩte a gũcagũrwo gũtongoria IEBC mahote gũtongoria gĩthurano gĩkĩ na wĩigĩrĩrĩki na ũma. Nĩ tũkwenda andũ othe arĩa magakorwo makĩrũgama, arĩa othe magakorwo magĩikia kura matuĩke nĩ megwĩtĩkĩra maumĩrĩra, na maumĩrĩra nĩgetha matuĩke magwĩtĩkĩrĩka no mũhaka gũkorwo gĩthurano gĩkorwo na ũma. Makĩaria marĩ itũũra-inĩ rĩa Kahawa Endani, maugĩte kamĩtĩ ĩno ĩrĩ na wĩra mũnene ũrĩa ũmĩetereire, makiuga atĩ no mende mĩhang'o ya kamĩtĩ ĩno ndĩkaimwo kĩgĩna, ũndũ ũrĩa ũngĩhĩnga mũrutĩre wayo wa wĩra. Na katika uchaguzi ambao unakuja mwaka wa 2027 tunatarajia kwamba ni uchaguzi ambao vijana watakuwa wametokea kwa wengi ili tuweze kuwa na nchi ambayo imebadilika. Atongoria a kanitha makiuga atĩ he bata mĩario ya gĩbũrũri ĩrĩa ĩrerĩkana nĩ ĩracokereria ĩrongorerie mathĩna marĩa marĩ kuo bũrũri-inĩ, mũgarũ na ũrĩa ateti amwe makoretwo makĩhũthĩra kanya kau kwĩguna o kĩũmbe. Nĩgetha tũgĩe na kind of commission kana team ĩngĩhota gwĩtĩkio nĩ Akenyans ona ĩkĩgĩa na dialogue, na kĩrĩa gĩkuma thĩinĩ wa dialogue ĩyo ũkorwo nĩ ũndũ ũkũhingio no rũmĩrĩrwo, tondũ nĩ tũkĩũĩ twanagia nginya na commission na makarehe mariboti makaigwo cofu-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo, mbeũ njĩthĩ ya morĩtio gũtũmĩra mweke ũyũ wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo makahota gũkinyanĩria mogarũrũku ma ũtongoria marĩa makoretwo makĩenda na kũmenereria wanangi ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana mĩrũrũngano-inĩ. Na sisi kama vijana tumejitayarisha na tumefanya hivyo kwa kuwa na vitambulisho ya kwanza, na pia kwa wale wengine ambao hawana kura tuko tayari kuchukua. Nĩngũcoka nginya njĩre ayuthi aitũ reke tũtige gũthiĩ barabara-inĩ gũthũkangia indo, reke tuoye kura twĩ-register tũ-confirm kana twĩ-register-inĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma Kahawa Endani, kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.